Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũcemanagia na andũ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũrĩkia mĩhang'o yao magĩteng'erania na riũa rĩtanathũa, kuona rĩarĩkia gũthũa itũũra rĩrĩ rĩingĩraga nduma-inĩ ndumanu. Tũkoretwo na thĩna thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kaguama nĩ tondũ tũtũrĩte tũhenetio ũhoro wa thitima. Mathĩna maingĩ tuonete thĩinĩ wa Kaguama, nduma, okorwo nĩ gũkama ũgĩũkĩra ũrokĩra ũkarigwo gwĩka atĩa. Ma 2013 tũtũrĩte twandĩkĩtwo marĩtwa tũkerwo thitima nĩ igoka rũciũ. O mũhoi wa kura ũkire okaga kũhoya kura na thitima cia gũkũ. Rĩu ĩyo nĩ mĩaka ikũmi, nĩ mĩaka ĩrorete mĩaka 15 tũtirĩ tuona thitima. Tũnyitĩra tũtũ maugĩte nĩ mbica ĩronania ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩcokete na thutha harĩ ũkũria, kuona ona wonjoria nĩ wagĩte kwarahũka amu mawĩra maingĩ nĩ mahingĩrĩirio nĩ wagi wa thitima. Ona gũkũ Gatũndũ North tũtũrĩte tuonete na tũtawa, na kũrĩa kũngĩ guothe ũtheri ũkoragwo ũkĩoneka, thitima cihũire kũndũ guothe, no ithuĩ itũũra rĩrĩ twatigarĩrĩirwo. Rĩu tũgatigĩrĩrwo haha gacigĩrĩra gaka ona tũhetaga mĩgingo tondũ nĩ ta twariganĩire. Na rĩu koguo rĩ, atongoria arĩa mokaga gũtũhoya kura rĩ, matũhoyaga na thitima. Ta mĩaka 15 mĩthiru o tano mĩthiru o mũtongoria ũrĩa ũroka okaga agatũhenia nĩ egũtwĩkĩrĩra thitima. Thutha wa gweterera kwa mĩaka mĩingĩ na ciĩranĩro itakinyanagĩra gĩthurano thutha wa kĩrĩa kĩngĩ, aikari aya makoretwo makĩhũgũkĩra njĩra ingĩ cia kũrehe ũtheri iria maugĩte itikinyanagĩria mabataro mao, na amwe maugĩte nĩ mekorete magĩkungio wara nĩ tũrĩa nĩme o makĩgeria gwetha thitima. Ndimenyaga nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ twatua nĩ tũkũreherwo thitima tũkaigua nĩ ciarorio kũndũ kũngĩ. Twandĩkĩtwo marĩtwa, gũkahũrwo kinya mbica, no tũtirĩ tuona thitima. Tũgaterwo mawĩra maitũ tũkĩgeria gwetherwo thitima ici na tũtirĩ tuona. Aciari maugĩte ciana ciao nĩ ithĩnĩkaga igĩthoma ũtukũ na kaingĩ icũngagĩrĩrio kũhotha mathaa macio ma gũthaka nĩgetha meke wĩra wa thukuru mũthenya riũa rĩtanathũa. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ, ka tũgũtũrĩra thĩna ũyũ nginya rĩ? Ciana itihotaga nginya gwĩka homework nĩ ũndũ wa thitima. Tũtũrĩte na tũnyitĩra, tũnyitĩra tũtũ natuo maguta nĩguo magĩire goro. Wathiĩ gatua kũhora kahora keraga gatagatĩ-inĩ gagathira. Mwana agĩũka rũcinĩ aroka akaingatwo atĩ nĩ ainũkire tondũ ndaneka homework na nĩ ũndũ wa thĩna wa thitima. Angorwo nĩ TV icio no tũthire kwĩrorera mĩciĩ ĩrĩa ĩ thitima. Rĩu ithuĩ tũikaraga gũkũ ũguo ta andũ matarĩ mwene. Na rĩu koguo nĩ tũiguaga twĩna ruo rũingĩ mũno, na tondũ no tũgĩthuranaga o hĩndĩ o hĩndĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩakinya rĩ, tũgũgĩtũra ũguo nginya rĩ? Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Ateti atumia arĩa maramatha iturwa cia ma MCA gĩcigo-inĩ kĩa mũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marateta nĩ kĩrĩa maroiga nĩ kũnyamario nĩ arĩa metĩkĩtie nĩ ang'ethanĩri ao. Atumia acio maroiga gũthukio kwa ibandĩko na biacara ciao na bamĩrĩ ciao gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmahahũra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maragerera magĩka kambĩini. Atumia aya marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na maabitha a komishoni ya gĩthurano makiuga nĩ mahũrĩte riboti ici kũrĩ borithi. Nduka yakwa ĩramundirio mwaki mũthenya wa Tuesday night gwĩ thaa 6 cia ũtukũ, na ndakoretwo ndahinga mwendo wa thaa 4 na ngĩingĩra nyũmba. Na andũ matiga intimidation, bana citũ ciarutirwo cigĩtarũrangwo, tũmĩcuragia ũmũthĩ tũgĩũkĩra rũciũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na bana. Ũgacuria bana ũmũthĩ ũgĩũkĩra rũciũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na bana. Na ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ti bana icindaga, ti kũnyuma thutha gũcindaga, nĩ ngoro cia andũ ciheaga mũndũ kũra. Personally ona andũ nĩ matũmĩtwo nginya kwĩ nyũmba ya Mai Matha na magĩthiĩ makĩenda kũmũkua kĩa hinya. Mũnyaka ũrĩa warĩ ho nĩ bus rĩrĩa monire arũme mokĩte marĩ 5 makĩmwĩra nĩ aretwo nĩ mũnene, tehe ngari cia mũndũ cirahũrirwo na mahiga na methaga mũndũ wĩtagwo na rĩtwa rĩakwa. Na mũndũ nĩ athiĩ ena mbia na haya arũme atungu na anene. Ũgakora irumi ũkĩambĩrĩria campaign yaku haha, na kwĩna kĩndũ kĩretwo campaign schedule, na twakorwo twera aru haha na andũ a security harĩa wathiĩ kũrũgama ũgakora nake mũndũrũme nĩoka kũhanda kambĩ yake hau. Rĩu ũkona mũtigũticana we ũkehera. Of the posters, some of the candidates did raise concerns on that, and the security team will pick it up because some of them claim to have reported to the police. There was also a concern from the female candidates that they are finding sometimes themselves being at the end of maybe what you'd call intimidation. Leo tulikuwa na mkutano na wagombeaji wote na tulikuwa Tunataka tusikizane vile wataweza kuwa wanafanya kampeni zao ili watu wasiweze kwenda kukutana kwa mahali moja halafu waanze pengine kuingiliana, kutusiana. Timu ya Murang'a Seals nĩ ĩhotete timu ya Shabana na bao 1-0 kũgerera mũkwanjũ wa penalty wa Dennis Muyoi ndagĩka-inĩ ya 58 kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian. Timu ici igĩrĩ ciraneng'anaga gũkorwo cikĩingĩra mbĩtĩka-inĩ nene ya KPL rĩrĩ Murang'a Seals rĩu ĩnyitĩrĩire namba 2 na pointi 64 kuma pointi 61 harĩa ĩrarĩ hau kabere. Captain wa timu ĩno Peter Mwaura atũgĩrĩtie athaki a timu ya Murang'a Seals nĩ kũiyũkia ũhotani mbĩtĩka-inĩ ĩno nditũ. Kama hii tuna expect game kuwe fair play, kwa sababu pia sisi tumekuja game, hatujakuja kuangalia wenzetu wakicheza, tumekuja game. So tulikuwa tuna expect fair game, but ni hivyo imekuwa ushindi haujakuwa wa halali, lakini ni hivyo, ni kawaida ya game. But nipongeze tu kuwapea pongezi, wamejituma, tumepata ushindi. Sasa bado ni kuprepare hiyo game ya next year Sunday, game na cheza na AP Bomet. Kwa motivation poa juu at least wamepunguza hiyo pressure ilikuwa hapo. Kama tungeshinda game ya leo pia kungekuwa na pressure hiyo nyingine. Game next kungekuwa na pressure sana, lakini at least sasa hivi tumeshinda hivyo, hata game next watu watakuwa na ile motisha ya kucheza game next. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro Mĩaraho. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Mohoro mangĩ nĩ thaa 10 ona makinya mathaa ma matemo. Niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ. Gĩa na mũthenya mwega. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Oh yes, ta imagine waruta 100,000 tu gwa Top Care ugetekerio gwaka hau hau icio ingi tukarikanira. Top Care twina mugunda mweru nyua kuria Joska ndagika 10 tu kuma Kangundo Road. Ni kundu kuirige wega, mai ni 4 na neighbors makinyire tene. Naguo thogora gwa Top Care tugaga ni gutinangia tondu tutinangitie nginyagia 595,000 only. Ha uhoro makiria tucerere Royal Town Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Sharin, nduhingũre mũrango. Nĩ niĩ Karina. Nĩ kĩĩ kĩũru? Sharin. Sharin, nduhingũre mũrango. Nĩ niĩ Karina. Nĩ kĩĩ kĩũru? Sharin. Ceceni ya Inooro TV. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Maya mathabu maku kaĩ matarathira ũmũthĩ anga nĩ mari kũritũhĩra mathabu rĩ maya reke njĩke atĩ maya tondũ rĩrĩ mawĩra rĩ wĩra ingĩaga gwĩka mathabu no gũthũka gũthũka na tondũ ndĩrona kwanja akinyana nĩ mũthũku rĩ tiũgathũka Kĩrĩa kwagĩra gĩtheri kwĩna andũ me mũgũnda maratũra mbaũ mĩtĩ ĩrĩa nĩ hingo ĩratũrwo kĩrĩa ndĩkĩhagĩre thikũ gatũ buti icio tondũ ithuĩ makirie kũrĩkia mũtĩ ũrĩa warĩ na harĩa ũrĩa mũnene rĩ ithuĩ tuigĩte watũrange mbaũ nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa wa kana kũrĩa na harĩ ĩngĩ ĩrarĩ na hau kĩanda na ndiramĩona ndiũĩ nũ ũratemete ati mũtĩ ũngĩ nyendetie niĩ ati kwendia kwanja ũcio nĩ niĩ augĩte tũrigie mbaũ cia mwako no ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa waka kĩrabu no ũcio ũngĩ wendetio nũ rĩu rĩ kũndũ gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ ingĩrora kinya ona ng'ombe kũrĩa gwĩ kũndũ irendaga kũirigĩrwo na itirĩ irairigĩrwo ĩni mbaũ ici igũkĩiriga na atĩrĩrĩ na mũrugũ tiguo ũrendetie mũtĩ ũrĩa ũrarĩ harĩa kĩanda mũtĩ ũrĩkũ ũcio nĩ atindaga gũkũ ndiahotire gũka iruga rĩaku nĩkĩ rĩu tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ arabu noguo ndacugurikagĩra kairĩtu kĩgeranio no rĩu kairĩtu gakwa kĩambire gũthiĩ na nĩ ma kairĩtu gakwa anga nĩ ndĩrakona kwĩ andũ ndĩrakona no rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ before twarie cia kairĩtu gakwa Betty iruga rĩahanaga atĩa iruga kwarĩ kwega andũ othe nĩ mokĩte na nĩtwarire biũ ĩ nyina Ithĩra nĩokire na Ithĩra onake arĩ kuo Ngai arata akwa othe marĩ kũu arata akwa othe marĩ kũu na tũgĩkenerera mũno no rĩu wĩ mwega rĩu thaa ici nĩ kwega biũ ta njĩra atĩrĩrĩ kairĩtu gakwa rĩ kũrĩa ũthiaga wĩra nokuo karĩ nokuo karĩ kahana atĩa kairĩtu kaigĩtwo wega ndionaga kena mwanake ũcio nĩ mwega mathaini rũ akoragwo hau amũigĩte nĩ wega biũ ũrathũkia tondũ rĩrĩ njĩra ithe ndũrĩ witũ mwanake ũcio ndimuonaga wega njiguaga arehete airĩtu aingĩ akĩmateaga na mahu kwanza aca rĩu nako kau rĩ kũringana na kanyitĩtwo nĩ mathaini rũ rĩ kau gatingĩrekio mũtumia ũrĩa waragia ĩ ũcio kwanza mũtumia nĩ mwega mũno ai wĩna ma ndĩna ma biũ tondũ ndingĩkũhenia wakĩmenya ũrĩ witũ na rĩu ngũrie rĩ kairĩtu kau nĩ mwaragia nako ĩ kairĩtu nĩ twarangagia nako na ndirĩgaigua akĩnjĩra complain o yothe tata kĩmicaga agĩũke kũnyona no anga mũthenya we nĩ akũbanga mũthenya nĩ ngũmĩra oke akũgeithie ĩka atĩrĩrĩ ithe tuo ũthiaga o kũu o mũthenya na ndũrakinya ona ng'ombe ĩmwe ĩtarĩ ho ai ng'ombe ng'ombe ĩrĩkũ ng'ombe ciku ciothe no anga wakora itũrũ ng'ombe ĩkũũ no gũkoma ĩkomaga atĩrĩrĩ rĩu rĩ irio kĩngĩhe tũng'otore ngĩtũma mũirĩtu ũyũ thibitarĩ mũirĩtu wao andĩkwo scan tũmenye kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu wau ũyũ mwanake ũyũ kegũtũria akĩrĩa airĩtu gũkũ ũcio akĩrĩ we wa mbere ona ko ti wa mbere akĩrĩ mwana wa akĩrĩ mwana ta ũrĩa ũngĩ etha mbia na kũu mũnengere niĩ ndirĩ na mbeca cia kũmũnengera nĩ ũngĩanengera mbeca aca niĩ mbeca ingĩ nĩguo ndĩreciria nĩwe gũciarwo raundi ĩno gaka nĩ ũyũ nĩ egũikara ũyũ ũrĩa ndĩramuona rĩ ũyũ ti wa gũthiĩ ona kũrĩa aimĩte nĩ rũikarĩte atangĩtĩkia aime gũkũ acoke kwao ndona atũrĩte amarehete gũkũ ũcio nĩwe ũgũikara acio angĩ mategũkorwo ararogota kĩrĩa arogota na kuga kare ona wĩkĩ ona ndũrora indo iria arehaga gũkũ ĩ ndũĩ ona kũrĩa ararutĩte ũcio ũngĩ no kuo akĩrutĩte acio ũyũ atakĩrutĩte ai ũyũ nĩ mwana arathomaga cukuru ndĩramaka mũno niĩ ndona ta tũgũthitangwo mami arĩ kĩgeranio ekaga wĩ njethera mwana ũcio ũmwĩre niĩ ndĩ mũciari wake Nĩ njiguaga ngoro rĩmwe ĩritũhĩte tondũ nĩwona nĩ mũritũ na nĩwona nĩ kĩgerio ekaga. Mwĩre niĩ ngoro yakwa no ĩmwendete na no nyende tu ona angĩgĩa mwana agerie tu oke acoke thukuru. Ndinogetio nĩwe ona hanini. Ĩĩ. Reke ndĩngũthiĩ njarie nake ndĩmwĩre ethe mũthenya agũka. Nĩ gũgwĩka atĩrĩrĩ, ndiũĩ ũrĩa ngwĩka no nĩ ũbatiĩ mũno ũgeri kwaria nake biũ biũ tondũ nĩ njũĩ Beti. Beti nĩ mwana mũkirio na ndiũĩ mwanake ũcio ndiũĩ arutanire kũ nake, no nĩ ndĩrahoya mũno Ngai tondũ ndĩmũhoi Ngai mũno agitĩre mwana ũcio wakwa, na angĩũka no hote kũmwarĩria menye ũrĩa ngũmũ twist. Agĩa mwana rĩ, athiĩ ageke kĩgeranio kĩa form 4. Koguo thĩ ndĩmwĩre ndũrĩ na ũru nake ona Ndirĩ hanini. ona hanini. Tokorwo Na nĩ rĩngĩ arakorwo kuona tondũ rĩngĩ nĩ aretigĩra. Aca, mwĩre nĩ ndamuoheire. Mwĩre ndirĩ na thĩna nake. Nĩngũthiĩ kwaria nake ngerie kũmwarĩria tondũ no ndĩmwarĩirie mboci ũcio atakũnyona tondũ kũu gĩtonga kĩu nĩ kĩũru mũno. Na nĩwona nĩ ũkũhithaga. Rĩu harĩ niĩ no he mũirĩtu nĩ mwega biũ. Harĩ we nĩ mũũru. Ĩ harĩ niĩ niĩ ndĩ mũruti wa wĩra tu No wa nĩũĩ- mũgũnda. No nĩũĩ okorwo ehitha aroraga tondũ nĩ aramenya aumĩte bamĩrĩ-inĩ yanyu akehitha akamwarĩria ũru. Beti we mwenyewe rĩ, Beti we nĩ aigĩtwo no niĩ kũringana na ũrĩa ndutaga ciĩbarũa kũu rĩ, niĩ aheaga mawĩra maingĩ ndendaga nginya kũnyona. Rĩu niĩ hakwa nake niĩ nyonaga no he Beti nĩ mwega biũ. Ndaigua ũru ĩ. Kũigua Ona ũru mwana nĩ- no arakũra kwanja. Ai, ah, githĩ ndirakuria No gĩkĩ nĩ arakũra na kĩhĩĩ. nĩguo mathiko. Ehe, we niĩ ndĩrenda kairĩtu niĩ ndirenda Gĩkĩ nĩ kĩhĩĩ. kĩhĩĩ. Aca, niĩ Najua ndĩrenda gĩkĩ akoragwo gĩna tabia mzuri kama mimi. Ati tabia mzuri na nĩguo wĩna mĩtugo mĩũru thikũ ici. Mĩtugo yake nĩ ĩngĩ. Taririkana hwaĩ. Hwaĩ no mũkakuũringe mwana iteke. Ũrokire wĩ mũrĩ ũrokire thaa 7 cia ũtukũ. Rĩu ũguo nĩguo tũgũikarania kweri. Thaa 7 akiri tene. Atĩ thaa 7 nĩ tene. Iyo githĩ ndiokĩte thaa 9. Ngai no kauga No ũguo. ndĩra improve, agwo nĩ kũnjĩra congratulations ndĩra improve. Congratulations na ũbatiĩ gũkorwo ũkĩndora wega ũkandora kiriniki. Ndirarega macio mothe. Ona mbeca ndũhete ndũmenyaga mwana kĩ ndũmenyaga nyuaga ndawa irĩkũ. Wagwo nĩ kũmenya atĩrĩ, wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, twagwo tũhingaga thaa cigana. Anakorwo mũhingaga thaa cigana wethaga time ya Ũmenye bamĩrĩ kĩrabu yaku. ta mũthenya kĩrĩa aranengeria ndũrage, tũrahinga thaa 6. Ai onakorwo No nginya tũtige ĩ, tweka ĩ. mathabu. Rĩu ũkĩrĩ na mũtumia thaa ici tiria warĩ bacara. Ndirakĩrega no rĩu rĩ, mami ithe ndarĩ hau. Rĩu mamu wanyu karwo ũhikĩtie. Ai, we no ũtinde Ĩhĩ ũkĩgiria. ti ũguo mamu wanyu nĩwe ũhikĩtie. Ndirarega Mamu no wanyu rĩu rĩ. nĩwe ndenda kĩndũ nĩwe ũheaga. Ndenda kĩ nĩwe kĩ. Nĩkĩ Na wa we wĩna nĩkĩ wethete mbeca. ũkaga? Niĩ ndĩrenda mbeca cia gũthiĩ kiriniki kwanja na mweri ũyũ tũrathiĩ nawe. Ndagĩtarĩ kwaca araugire mũndũ athiĩ na mũthuri wake. Wĩka atĩa kiriniki niĩ? Niĩ ndĩrathiĩ kiriniki wĩka atĩa? Ĩ kũndũ wara tukarora mwana nĩ kana nĩ mwega kana nĩ aikarĩte Ĩ, na wega. atumia matarĩ athuri megũtwarwo nũ? Acio tigana nao we tondũ wĩho rĩ nĩ tũthiĩ. Ah, we thiĩ Niĩ ndĩkĩrĩ na mũthuri. Thiĩ wĩre ndagĩtarĩ kwa ihinda rĩrĩ ndwĩ na mũthuri. Nĩ teho no Ngai ndĩmwĩra ABC. ndirĩ na mũthuri rĩu Ndĩmwĩre njoke ABC. gwitũ. Aca. Wĩ mbici ndĩmwĩre ũgĩka atĩa rĩu rĩ. ũkĩnyua? Ta reke ngũrie twathiĩ kiriniki ndagũthiĩ wĩra rĩ rũciũ ũkaruta kũ mbia cia gũthiĩ Mbeca icio nĩ ũheaga tondũ ũroria mbeca cia gũthiĩ kiriniki. Ũtindaga ũkĩgia ĩkorwo ũhikĩte kũndũ gũtarĩ mbia. Mbeca nĩ rĩu nĩcio mbeca nĩcio cihikĩtie. Reke Ũkaba ngũrie. kũhika kũndũ gũtarĩ mbia na mũthuri eho. Ona mbeca ici ndigũthandũra rũciũ. Atĩ kaba kũhika? Ĩni, kaba kũhika ũndũ na mbeca na mũthuri eho Koguo ndĩrakũrora koguo wega. baby nĩ twarie ma reke tũkorwo handũ hangĩ serious. Kaba kũhikio nĩ mũkũrinũ ũtarĩ kĩndũ handũ ha kũhikio nĩ Nĩ mũthuri wa kaba, njohi wĩna nĩ mbia. kaba, nĩ kaba. Nĩ kaba tũhoyage. Ũkĩra mũndũ ũkage thaa 7 cia ũtukũ atinde kũringa mateke. We ta tumia kainda kaigua Ona kanua gũtwara kau. no ũtũgĩtũme mwana nginya ume. Rĩu ĩka ũguo ĩ. Njĩke atĩa? Niĩ ndikwenda tũgiane Ndĩgua ndĩmũra mũno. ndĩona ndĩ na stress mũno na no korwo nĩ Stress nĩ cia kwĩhe nĩ kwĩhe ũrĩa stress na ndũka onokorwo nĩ kwĩhe stress please ndũkahe mwana wakwa stress sawa. Ona niĩ nĩ mwana wakwa. Ndũkahe mwana wakwa stress. Ĩhĩ tiga kũnjĩra ũguo. Niĩ ndikĩrĩ na We tiga mbia. kũhe stress mwana ndegũkorwo na stress. Ndirĩ na mbia na mbia nacio nĩ ciringi 1000 ĩno. Ti 1000. 1000. Ũthũkũmaga mbeca ũgĩtwaraga kũ? Na to 1000 nĩ ndĩmĩbangĩire. Rĩu ndũranengera mbeca. Niĩ handũ ndĩrenda gũthiĩ ndĩna kabathi handũ njĩtĩtwo. Na nĩ mũgeni wa Ũthiĩ gĩtĩo. bathi ndĩ ũndige ũguo kwaria ma. Wamenya niĩ ni babarao. Koguo Niĩ ũguo ingĩa- ũthiĩ kĩrikanagia andũ na kũu nja no niĩ gũkũ ndĩna kĩeha. Na nĩndĩrakwĩra atĩ thiĩ he mathĩ. Wĩre mathĩ Ũnengera ciringi Reke ngiri ngwĩre. igĩrĩ na magana matano cia scani nĩcio ũraga. we tiga nĩwe ũkaga igũrũ rĩ. No tũbange kaũndũ ũikare maica mega gũkũ na niĩ njikare maica mega. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mamu wanyu nĩwe Mami nĩa- ũhikĩtie? mami nĩanyendete. Koguo Na mami ndangĩtĩkĩra kuona mwana wakwa kana mũtumia wakwa akĩrĩa thĩna. Adonai, baby, Adonai, nĩkĩ kocũngire? Nĩ ũretwo nĩ baba gũkĩra. Rĩu nĩkĩ niĩ maĩ momũ mbwaga ĩ. Mutigire mundu ahurũke na arĩ ndagĩka ĩmwe tu. Ũ Adonai Adonai Adonai. Atakĩrĩ Nĩkĩ? nĩ baba wanyu ũragwĩta. Nĩkĩ arenda? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ aragwĩtĩra na nĩ tondũ serious atinda akĩndũma. Rĩu imana kuoya woi maũke. We mũmũhĩtagĩria. No mĩora we mĩora nyuma na kĩroto kĩa. O rĩ ndetwo njarĩrie andũ na ũke kũnjĩta. Rĩu ningĩ amwĩra Ĩnyua. ndigũthiĩ we ũkĩra ũthiĩ ndakarakare. Kanyu mũgiragia andũ othe tondũ rĩrĩ. O rĩ ndĩrathiĩ kũnengerwo ceki. Adonai Adonai ũkĩra ũrĩe. O rĩ ndĩrathiĩ kwarĩria andũ hoe kura Adonai Adonai anga ũkĩra ũnyue. Rĩu nĩkĩ ningĩ mũrenda? Nĩ baba wanyu ũragwĩta ti niĩ. Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ. Yũkire. Aya. Nawe nĩ wacererwo mũno nĩ thaa cigana ici? Kaĩ tũkorire nduthi ciĩkĩte anjari haha bara kwĩna mũtino wa nduthi. Wagĩcererwo ũgĩka atĩa ho? Niĩ ndacio ndikuga mathaa mauma mathiru. Ha nduthi na ndũkĩrĩ ambulance kana ndagĩtarĩ rĩu ũgwĩkaga atĩa kana nĩwe borithi? O kwĩrorera tu. Rĩu nĩ makua? Aca ũti mũndũ wakwa no nĩ maumia. Rĩta korwo ngĩharaganĩtio barabara ngiuga na nĩ wega tondũ kwĩ hingo ndecitie ngũrĩre andũ na nduthi. O ciaima ũguo ata makana ngĩtuire muoyo. He nĩ ndona. Ũguo ũguo marakuanga rĩ na to matimenyaga mĩrĩ yao nĩyo bodi ya ngari rĩ maranyita ũguo namenya angĩgũtha rami nĩ athira. Ona ũcio mũgũthĩri agũthĩrwo ona nĩ Ngai warega nake ndauma wa gũkua. Mboga-inĩ rĩ rĩu niĩ ikĩũmĩrwo irua rĩti rĩega. Na ndĩracionete ira. Ũrĩmĩre ũcoke ũtige waitĩrĩria maĩ ndiũĩ kana ũgũitĩrĩria thaa ici kana ũitĩrĩrie ũtukũ ndũgaitĩrĩrie thaa ici rĩu no ũthire ũmenye ka ũcoka hwaĩ-inĩ na nduma ũitĩrĩrie tondũ ũngĩitĩrĩria maĩ na riũa rĩrĩ. Nĩkĩ arenda? Niĩ nĩngũkĩmenya nakĩ. Rĩu githĩ ndangĩakwĩra ũrĩa arenda ũke ũnjĩre. No korwo nĩ maũndũ manyu rĩu niĩ Ngai ndũthiĩ. Nena thimũ yakwa agakũhũrĩra thimũ nĩkĩ? Ena gĩtũmi kĩa andũ mengwĩte. Mwe niĩ ndira mwe ndũna ndũna ngora. Rĩu mwe ndinagũkora nĩ aramenya wĩ kuo. Mwe ndirĩ gũkũ niĩ. Ti niĩ ndĩ gũkũ nĩ mwĩrĩ wĩ gũkũ hakiri itirĩ gũkũ. Mwĩrĩ ndiroka. Ũrarĩrĩ baba wanyu ũguo? Niĩ ndikũhota kũmwĩra. Hĩ kana ũgĩthiĩ. Atakĩrĩ nĩ arenda. Niĩ ndakwa simple kaũndũ kahũthũ. Niĩ ndirathiĩ mwĩre ndirĩ kuo. Marakara nĩ makĩ kwaria ma. Tia please. Ndĩna stress yakwa ndũkanyongerere ingĩ. Niĩ ndirakũhe ũndũ mũnene na ndirakũhe atĩ task nene no gũthiĩ kũmwĩra Adonai ndarĩ kuo kana ũthiĩ ũmwĩre ndũnamenya kũrĩa ndathiĩ. Simple as that. Nothing more, nothing less. Ũcoke ũrĩmĩre wega kiugo kĩu rĩ ũrute thumu ũcio wĩ kuo na ũthambie na ng'ombe gũthambia kiugo kĩu kĩngĩ. Rĩu wega nĩ nyambĩrĩre atĩa? Ndũngĩthambia kiugo ng'ombe ĩ kuo. Nyambĩrĩre. Ũraruta ng'ombe ũgatwara kiugo kĩu kiugo kĩrĩa kĩa ng'ombe ĩrĩa twendirie ũkaruta ĩmwe ũgatwara kũu ũruta ĩmwe ũgatwara ũgathambia gĩkĩ ũguo ũgĩcokagia. Koguo nyambĩrĩrie thaa ici. Kau ka gwĩka atĩa ũngĩ ũretua atĩa? Tathiĩ ũkaruta wĩra. Tigo tũramenya nĩ wakĩhe mawĩra maingĩ mara ciugo Mothe nĩ mara ma maku. maĩ. Kaĩ thumu ũthiaga kũ? Thumu maĩ macio ma kiugo matiathiĩ kũu nyeni-inĩ. Hũthĩra hakiri. Nĩ sawa. Ndĩrakũhe mawĩra maingĩ. Kau ũkaga gũkwĩra atĩa? Ũkaga kwĩbundithia. Andũ a wĩra nĩ aingĩ mũno marenda mawĩra. Njĩkĩte wĩra nĩ ngũruta. Nĩ ũrute wĩra ngoro ĩmwe ti kuga mawĩra nĩ maingĩ. Ona no ũmenye kwĩna andũ aigana metha mawĩra we. Nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ We mũno. ũinũkaga thaa 8 nĩguo. Na umaga ũkũrĩte nĩguo. Nĩ njumaga ndĩte. Ũngĩneana wĩra irio nĩkĩ? Ya arĩa makinye thaa 11 na nĩ mathaa matarĩrwo. Baba. Ndagwĩta nĩ rĩrĩ. He handũ ndĩrona hatarathiĩ wega. Harĩ. Wĩra rĩ, nĩ ndĩrona tũthũkĩtie wĩra mũno na ndiramenya kĩrĩa kĩratũma ũthũkie wĩra. Ngathũkia wĩra nakĩ? Wĩra nĩ ũthũkĩtie tondũ ti kuga atĩ ndũthũkĩtie wĩra tondũ he mũirĩtu ũrahũrire kũrĩa kĩrabu-inĩ. Ũrĩkũ? Ũrakiuga ũrĩkũ na we nĩ ũkĩũĩ? Rĩu baba thĩna waku ũriraga na ndeto cia kũheo ti cia kwĩyonera. Hatirĩ ndeto ũhetwo tondũ wa rĩrĩ ingĩcoka ndore rĩ ndacoka ndaingĩra ningĩ kinya mabuku-inĩ ngĩingĩra mabuku-inĩ mathabu rĩ wona ta rora mathabu maya mathabu maya mahana atĩa? Rĩu nĩ ũranjũria ũhoro wa mathabu haha. Niĩ ndikoragwo counter-inĩ.